Na mamangu that time sasa alinileta huko Mji wa Huruma 2017 na kukaa tulikaa naye wiki 3 na akapass. No wanda no mwaka mwana wake arwarire depression tondu riri no igwarererwo kwene mamu wao muoyo asoka riu no igwarere na mamu wao kama ulitoka ukiwa 6 mlikana yao ni 1 year kumaliza mwezi tuliona haya Muoyo ni mwaka wa taito njero ciraniro cia Ngai we ni aingagia uria iranira we ni ekaga etire Ibrahimu ithe wa ruriri Jabez akimwita mundu murathime. Uyu ni mwaka wa gucenjerio ritwa, uyu ni mwaka wa taito njero, uyu ni mwaka wa gucenjerio ritwa, uyu ni mwaka wa taito njero. Asante muno ndamugeithie katugeithie eroreri a Gĩthũri-inĩ na kĩa Nũngari Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari gũkũ nĩ kabuku thĩinĩ wa Limuru na mũtumia nĩ mũrata wakwa na twamenyithanirio nake nĩ Ngai ũtungata-inĩ ũrĩa tungataga gũkũ nĩ children's home nĩ egũtũgeithia nĩ egũtwĩra ĩtagwo atĩa agĩtũkaribisha na nĩ ndĩmũrehagĩra mĩrigo ĩrĩa rĩmwe niĩ nyonaga nĩ ĩranditũhĩra nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa hihi ndĩ nayo akeigĩrĩra agatuĩka wa kũndeithagia nĩ mũtumia ndĩte mũno na nĩ ndungata ya Ngai Ngai nĩ amũheire kĩoneki gĩkĩ gĩa gũkorwo enda mũciĩ gũkũ kwĩna twana tũingĩ mũno akoragwo akĩrora na nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia gĩtũmi kĩa njũke gũkũ ũguo ikara oro hau nĩguo tũkũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, karibu. Asante. Tũgũikara o haha ũguo nyũmba rĩ kũrĩ ona mĩhang'o mĩingĩ tũgũikara o haha. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ channel-inĩ ĩno tabarĩra-inĩ ya Gĩthũri kĩa Nũngari channel nĩ Evangelist Nungari na thengiũ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũ-subscribe, kũ-like na gũ-comment na ndĩrakwĩra atĩ ũrĩa ũngĩteithia tu gũtũma ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere no gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na ngĩrongoreria gũtũhĩmbĩrie muonete andũ arĩa ngoretwo ngĩrehe ũrĩa makoretwo na nĩ marakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũramomĩrĩria othe nĩ makenete mũno mũno Ngai wa mwaro mũrathima na nĩ kũrĩ na ũndũ ũrathoma wa mbere tũtuĩke brothers and sisters keeper tũkorwo tũrĩ andũ a kũmenyanagĩrĩra twĩ family na twĩ society rĩrĩa tuona mũndũ ũmwe witũ ena thĩna mũtumia ũyũ rĩu twamenyanire atĩa tondũ niĩ ona ngeragia gwĩciria ngariganĩrwo tũrehete mwana ũmwe kameme ĩndĩ warĩ na kairĩtu kega ĩrĩtu karĩa mwateithanagia getagwo atĩa na nĩko founder wa mũciĩ ũyũ wetagwo Joan akoragwo kuo nĩyo ndota na mokaga na mũtumia ũngĩ mũtumia ũrĩa nĩwe waikaraga na ciana na hĩndĩ marehete nginya special twarehete ndaũ nĩguo twamenyanire na nĩonire andũ ao marehete mwanjaririe thu nĩ wa mwaura mũndũ wanjaririe
wa Mwaura nĩ wagwethire gwathire twamenyanire na muciĩ ũyũ through ciana twacaragĩria andũ ao na tũgĩtuĩka arata. In fact ona tutamenyete uhoro wa ciana icio nĩ nderĩtwo uhoro he mũtumia mũrata wakwa mũno gũkũ wĩtagwo wa Mwaura nĩnjĩraga uhoro wa muciĩ ũyũ akanjĩra nĩ egũka tũgaikanĩrĩria tũkagũra kĩndũ gĩa gũka gũcera muciĩ ũyũ. Ũguo nĩguo twambanĩrĩirie tũgĩthiĩ ũguo tũkĩmenya gwĩ ciana cirabatara andũ ao na mũtumia ũyũ nĩ tũrutĩte wĩra nake. Inyuĩ nĩ mũĩ mũirĩtu ndarutire kũrĩa gwĩtagwo Ruiru wetagwo wa Mbui no mũririkane ũkorwo kwĩ mũtumia ũndeithĩtie wĩra ũcio nĩ nyina wa Mwaura wa gũkũ Kabuku na nĩ andũ a Kabuku nĩ muonaga wa Mbui na mũtumia ũyũ Mother of Fountain of Hope na nĩ mũĩ wĩra mũritũ mũno ndarutire wa Mbui warĩ mũritũ na wĩra mũritũ twarutire na wa Mwaura. Mũirĩtu ena ihu, mũirĩtu nĩ meciria ti mega na ũhoro wake hana atĩ John Prosper nĩ ahurũkire. Wambui agĩa mwana rĩrĩa ndathire ngĩmũruta kwa mamu wao ndamũrehire gũkũ nĩ ũndũ wa kana kau kanini tondũ kana kau nĩ twendaga tũkarore na mũtumia nĩ mũira nĩ ndarehire nguo ciothe cia mwana kĩndũ gĩothe Wambui abataraga maguta hakaga ma goro wigi ndamũgũragĩra iria cia goro na pampers gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩagaga na mũirĩtu andũ akwa arĩa othe tũteithanagia nao a Wamũyũ a Elvis acio thĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũciĩ ũyũ no rĩu tũgũkiuga atĩa. Nĩ ndacokire ngĩcemania na kairĩtu gaka mũrona andũ a Kiambu nĩ mũĩ nĩ inyuĩ mwanjĩtĩire mũirĩtu ũyũ akoragwo kũu street-inĩ cia Kiambu na tũngĩgakinya gũkũ rũgendo rwarĩ rũritũ tondũ he kũndũ kũngĩ wa mbere no nĩ muone gũikara na mũndũ tondũ niĩ nĩ nyumagaragaga nĩ thiaga na cases ta rĩu kana twana nĩ njikaraga natuo to ti thikũ nyingĩ tũrĩa twa njanjo to mwana ũcio nĩ controllable no mũndũ rĩngĩ mũrwaru wĩna thĩna nĩ hakoragwo hena thĩna na nĩ ngwenda gwĩcokeria Ngai witũ ngatho tondũ finally kwaritũha nĩ ndaumire kũrĩa ndambĩte gũtwara Nyambura kũndũ kũu gwĩciria mwĩrĩ wake ndwakĩrĩ o mwega nĩ mũĩ andũ a Kiambu mũirĩtu ũyũ arĩ depressed yarĩ situation nditũ mũno tondũ nĩ ndirikanaga ona ngĩmũruta kũrĩa rĩu ndaroragĩrwo hĩndĩ ĩyo ya mbere na andũ a kũrĩa stage nĩ moĩ tondũ ndamatwarĩte tondũ nyendaga gwĩka maũndũ na ũtheri. Nĩ ndirikanaga atwarirwo thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ngatwethaga itĩ tondũ ndirikana ndĩyo ndarĩ njanjo kũndũ kũnene mũno ngĩrwo Nyambura nĩ arwara na nĩ ndirikanaga thibitarĩ ĩrĩa atwarirwo private ĩrĩa ndaugire atwarwo ndarĩhire cindano 7,000 na niĩ nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩ-insistaga ngauga thirikari itũ rekei tũgerie ũrĩa tũngĩka ũhoro wa ũrigiti 7,000 nũ ũngĩona tondũ nĩ ndirikanaga ndahũrĩire nginya arata akwa mũtumia etagwo Reverend Charity Karore nĩ ũmwe waheire 2,000 tondũ ndikĩrĩ na mbia hau na no igoro mwaka tũrĩhe na ndio hatirĩ ndawa na nĩ egũcoka acokio rũkoretwo rwĩ rũgendo rũritũ mũno na ona nyinĩ mũrona mwana ũyũ nĩ mũrathime nĩ Ngai na hĩndĩ ndaiguire hĩndĩ ĩyo tondũ kwanja kũu arĩ aumire na ũtukũ twathire kũmwetha twĩna mwanake wĩtagwo Mwĩhia David Mwĩhia Ngai akũrathime David Mwĩhia nĩ wa harĩa Ndenderu ndonire rĩu mũtumia ũrĩa ũngĩhota kũndorera mũirĩtu ũyũ no mũtumia ũyũ na Ngai wa mwa kũrathime amen
Ngai akũrathime na ciana ciaku your generation ndikanagere ruo o ruothe Ngai ma akũrathimire ciana ciaku Ngai ũrĩa ũrathimaga na Ngai ũrĩa wambararagia tondũ mĩrigo ĩngĩ nĩ mĩritũ mĩrigo ĩngĩ nĩ mĩritũ na niĩ ona ndingĩhota gũkũ explain atĩa na family yaku tondũ niĩ ndũrĩ wanjĩra ũndũ kuma rĩrĩa Nyambura okire gũkũ ona ngahotire twathi thibitarĩ nĩtũrĩ twathi oko ũguo tũgĩcoka tũgĩtigana ahonire Tamaka nĩahonire gũkũ tiga gũgĩũkwo kũrehwo irio na nguo ndiĩ ndaigua atĩ Nyambura ekire arwarire ona andũ aingĩ nĩnjũĩ mamuona matingĩona tarĩ we tondũ ngoma ciendaga kwananga mwana nĩ ũrutaga wĩra mwega maitũ na korwo wĩra ũyũ tũrutaga ndũrĩ ngatho nĩ kũrĩ handũ twandĩkagwo ibuku-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanaga tondũ korwo kwĩ rũgendo twathire rũritũ nawe nĩ rwa Wambui niĩ ndagereire ruo na nĩwe ndathire nginya Mombatha kũgĩra mũrũ wa nyina na Wambui ngĩmũkomborera nyũmba igũrũ rĩa mwana wake Prosper tondũ nĩ ndendaga ka generation kau Ngai agagateithia gakũre mwanake ũcio na ndamũrutire kũndũ kũu twarĩ na Pastor Mugo kũndũ na gũkũ sira gwĩtagwo atĩa na gũkũ Mombatha kũndũ gũikaraga andũ acio street children rĩ twarirwo kũu mwaumĩra nĩ Ngai kũu andũ mathiaga makoragwo Tamaka niĩ ona kũndũ kũmwe kĩrĩ Ngai ũndutaga ona itagĩtĩkagia tondũ twathire niĩ ona ndiĩtĩkagia na nĩ njiguaga ruo mũno tondũ tarĩu ũngĩona Wambui ma ona ndũngiuga nĩwe ndamuonire Zimmerman ona nĩwe kũmenya tondũ ndathiaga na kũu ũguo ngĩigua nyanĩrĩra ngĩrũgamia ngari ndamũrora ũguo ũtare Wambui ũrĩa twamũthondekete na akiuma gũkũ arĩ mwega biũ Tamaka ona ndahonete arĩ mũũgĩ na Ngai kĩheo he ũndũ Ngai agũtungata nĩ tũhoyaga mũno tondũ Wambui na manama akiuma gũkũ arĩ mũhonu biũ no gũtikĩrĩ ũndũ tũkwa ithuĩ tũtiarutire witũ twarutire rĩu tũtirĩ thire na Ngai ithuĩ nĩ twarutire harĩa tũngĩhota rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndetĩirwo mũtumia wakomaga na gũkũ barabara na ndamũtwarire mũciĩ wa Kũrũ ũkoragwo harĩa Gĩthogoro gĩgetagwo Gĩthogoro mũciĩ wa Huruma na ndathi kuo rĩ nĩ nderire management tu ĩreke nyingĩre kũu nyone atumia acio me kũu na harĩa ũyũ wakwa gũkĩigwo ndathiĩ rĩ Tamaka nĩ manjũĩ niĩ he mũtumia ndakorire kũu mũtumia ũcio nĩ arĩrire mũno akĩnjĩra Nũngari akĩrĩ we woire Nyambura wakwa atĩ rĩu we nĩwe cũcũ waya akĩnjĩra onani ndarogotirwo na gũkũ bara nĩkĩo njikaraga gũkũ akĩnjĩra onena mwana ũhana ũguo naikaraga gũkũ mĩkĩra ya bara ngĩigua tha nyingĩ mũno ndoya Nyambura rĩ of course no mwaka tũtwĩra andũ a Kĩambu manjĩraga njethe andũ ao koguo ndamwĩkĩrire Facebook tondũ ndamenyekaga narĩ over depressed ndemenyaga na ndamwĩkĩra Facebook rĩ nĩ ndionire andũ ao no ndonire he atumia manjĩrire nĩ Evergreen no mamenya atĩ nĩo magũtwarĩte thukuru atumia Evergreen na makĩnjĩra ũhoro wa in fact ona rĩu nĩ mahire rũgano makĩnjĩra ona cũcũ wao akoragwo bara na akĩnjĩra Wambui nĩ andigwo sorry na akĩnjĩra Nyambura nĩ andigwo rĩu rĩ ndacokire ngĩrwo ũhoro wa tata wao ũmwe na tata ũcio wao ngĩmũhũrĩra thimũ
tondu hindi iyo ndoya Nyambura uguo ni ari murwaru muno ni twabataraga kumenya history ya murimo wake ndetereire mutumia ucio haria njirire o thiku o maita riu nginya nginoga riu ngira Ngai atirire mwathani tutirabatara history ya Nyambura induhonanagia honia mwana uyu uguo nie o hau nginyite ni tiga cucu ucio ndakorire muji wa huruma ndie mundu ungi ndona na riu nie riu ici ciana ri ndaraga ni citu na nginya bururi tondu riu ciana ici ni gutire kundu mangiuga kwao riu no nyende tumenye Nyambura tumenye ka history gake atwire athomire nginya ha na turire Ngai no ria Ngai agwikite maundu mega we uguthi kundu kunene muno uguthi kundu kunene muno Nyambura na Ngai ni akwendete warora waikara uguo kera Ngai ni akwendete tondu ngomendaga gukuninira barabara Ngai agiguthara no yo nginya talent ya kuina muno talent ya kuina na ni njui gwi kindu kiri thunduka thiini wake uguo geithia ndo hau Nyambura wambe umenye kumiriria andu aingi muno tondu andu ni mekumenya depression is real na gutire mundu wa offendete gukorwo kigera that route wagerire ni Ngai wonire mugere route iyo na Ngai ena solution nena gitumi na ringi kugerera haha Ngai ni egukuhingurira mirango iria itigarite tondu ndugutura haha kana tiguo uri ona ma desire maria wendaga Ngai agwikire na ndiwe niki nie nyonaga ukirikiria ruraya nie ndiwe niki nyonaga ukirikiria ruraya utuma mbia twake muciĩ munene muno guku wa guteitha kana tiguo eni koguo karibu urore mbica ugeithia andu utwire waciarirwo ku warereirwo ku wathomire na riu karugano kau gaku ni tango Miriam Nyambura na ni mimi mwenye mkoa mnaona ile siku and I was sick but nilipona na mimi kuzaliwa kwangu from hearing nilizaliwa Kariobangi and sasa nikikuja mimi kujijua nilijipata Naivasha sister ya shosho yangu mwenye nimeitwa na after hapo akanipeleka in children's home ya Kinango nikasoma nikafika class 6 nikasema hapo sasa ndipo nikajua niko na mamangu. It was in 2016 nikasema mimi nataka kwenda kwa mamangu juu si ametulea hata stories za babangu nikusikia nasikianga and ndio sasa nikatoka at that children's home nikaenda Naivasha nikakaa ndio nikaonyeshwa mamangu nikaambia shosho mimi tulikuwa tunakaa na yeye nataka kukaa na mamangu ndio nikaenda nikaongea na mamangu kuongea na mamangu akanipeleka sasa ndio akanileta mji wa Huruma ndio nikakuja kujua watu wetu hiyo saidia shosho yangu nikajua shosho yangu shosho mwenye amezaa shosho yangu yani maito nana na mamangu that time sasa alinileta huko mji wa Huruma 2017 and she was very sick. She was sick na kukaa tulikaa na yeye wiki 3 akapass. Sasa after amepass
nikapelekwa shule, endelea na masomo. So alipaswa ukiwa 8 class 7. na huyu anakuaga mji wa huruma ni nani? Ni Maito. Kuna shosho na kuna Maito. Hiyo home. Home. Hiyo mji wa huruma. Ni wawili. Ai. Mamu anyu na shosho wao. Jesus. Kai. Ai, ndonire mutungu. Uyo ni? Sio niwe nana. We umagiririe Nyambura maundu mau ndukaigage haha. Waigua? Ebu itoe kabisa, itoke. Kwa sababu ukiweka hapa na usiwe unaona kama wanakaa hapo. Wewe ni kugarura kwanyu. Ni wewe Mungu atatumia. Amen. Ni wewe utawatoa hapo. And let me tell you. Riukari ya Ngai nĩ taibu ciarĩa ritho. No wanda no muhaka mwana wake arwarire depression tondu riri no igwa rererwo kwene mamu wao muoyo asoka riu no igwa rere na mamu wao kama ulitoka ukiwa 6 mulikana yao ni 1 year kumaliza mwezi tuliona. Haya. Pole. Shule ulipelekwa na nani? Sasa kwa bari yake ndio tulionana na sister yangu. Mko mnajuana? For how many years? Nikuja kumwona nikiwa mkubwa. At that time I think she was in form 2 and I was in class 7. Kwani yeye alilelewa wapi na yeye? Children's home. Alikuanga children's home. Tuko Gĩthũri. So huyu hata depression yake sana alikuwa anatafutiria huyo sister yake na pade ya baba yake. Lakini sasa pade ya mama yake walikuwa wanamwambia watu wa baba yao hawako, baba yao alikufa. So she has carried a very big burden. She used to look for her sister. Kila saa wakati alikuja hapa nilikuwa nagojea sister yake amalize form 4 twende to visit children's home. Yeah, by the way. So alikuwa anatafutiria sana sister yake. So amepitia mengi sana. Pole lakini anyway mwana ni agereire rugendo rurito yani ukarerwo ni andu matari aciari aku ukarererwo children's home ukona na mamu anyu mugaikarania only 1 month agapass mweri ona ndwathirire niguo ugaga Nyambura ni agereire maundu maritu muno na nikio onoka guku ni ariagwo ni kiongo muno ona ri into that deep tondu ari very depressed ni ariagwo ni kiongo muno no riu ni atigire na muno ni akuaga sister yake tondu ni endaga kumenya no na ni endaga macemanie no Ngai ni mwega tondu Nyambura ni mwitigiri Ngai ni muhoi she is a worshipper na Nyambura ti muremi ni mwiritu ni mwana mwathiki ati ukafika ndo tukajuana na sister yangu akarudi sasa after tumezika mamangu akarudi home yenye alikuwa anakaa ndio nikaingia saa shule huko sasa huko kwa Huruma nikaingia Cheleta nikasoma nikamaliza class 8 nikapelekwa secondary school na Evergreen Church PCA women wao wanajitanga women's guild nikasoma
in the process nilikuwa nakaa na auntie, yes, nilikuwa nakaa na auntie. Ulikuwa tu na some challenges. Akanijulanisha tena na auntie yangu wa Ruiru, ndo nikahamia Ruiru, nikaenda Ruiru. Nikasoma kufika form 2, ndo hapo ndipo niliachia shule. Nini kilifanya uache shule? Mambo tu hiyo ya depression. Nilikuwa shule, nilikuwa najipata hata nafanya mambo zieleweki. Na hawakuwa wanaelewa ya depressed. Yeah. Ndio sasa nikakaa huko. Sasa depression ikakuwa too much. Nirudisha Huruma. Ndo Huruma nikakaa wiki moja hivi 2. Ndo nikaanza sasa sikujua vile nilijipata Kiambu. Rĩu-rĩ mũigua mwana ũyũ nĩagereire maruo maingĩ mũno na we na sister yake, na mwana ũyũ-rĩ rĩu matirĩ kũndũ mangĩta kwao, matirĩ kwao tondũ na sister yake ikaraga gũkũ. Na mwana ũyũ ndangĩagire kũranwo na ndwari tondũ rĩrĩ ta kĩrĩa kĩratũ kĩu kĩa rũgano rũu waigua nĩ rũgendo rũritũ mũno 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 mũno. Ũgacoka ũmenye atĩ matirĩ handũ mangĩthimwo nĩ cũcũ wao. Cũcũ wao rĩu no igua ikaraga, no igua rĩu cũcũ wa mamu wao na cũcũ wao makoragwo mũji wa Huruma. No niĩ Nyambura no ngwĩre maũndũ mau mothe ũrekie na ũtigage gwĩciria ũhoro wa mũndũ. We rĩu na your sister mwĩre Ngai amũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ Ngai nĩaheanaga kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre. Na kĩrĩa kĩega nĩ atĩ nĩ wahonire. Na ndũkarwara rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũkarwara rĩngĩ na ndũgetĩkĩre gũkuaga maũndũ mau. Wĩrĩ o mũndũ nĩ ũgũkĩũria tondũ nĩ ũrona andũ mena kwao, andũ mena maũndũ mao. Wĩ mũndũ no wĩũrie, no ndũkae gwĩtĩkĩra ona hanini maũndũ macio maikare mũtwe-inĩ waku. Ndũkae gwĩtĩkĩra maũndũ macio maikare mũtwe-inĩ waku. Ngai witũ agũteithie ũmaũre mothe na arĩa monaga ciana ta ici. Ta rĩu mwana ũyũ ũngĩmuoya-rĩ arĩ nginya mũcine gũkũ ũkarigwo atĩrĩrĩ katũikaraga na andũ mahana atĩa. Ngwĩciria ona ahona. Nĩ wonaga sky icio? Nĩ wonaga rĩu mwana ũcio ona sky ta icio-rĩ ngoro yake-rĩ nĩ ndĩngĩkena. Ngoro yake ndĩngĩkena. Ũngĩona mwana wene na mana nĩ ũrona nĩ mwana na we waku ndũngĩendekwo ũguo-rĩ, rĩu mũndũ ũrĩa wamũcinaga-rĩ eciragia atĩa tondũ niĩ nĩguo niĩ ndarigirwo. Tondũ maũndũ marĩa nyonaga na njiguaga na andũ ndigagwo nĩ make. Handũ ha mũndũ we mwana ta ũyũ ũmũtware thibitarĩ kana ũmũteithie. Nĩ kwenda gũcokeria he mũndũ wa stage ya Kiambu, ndiũĩ kana Nyambura no amũririkane, mũndũ wathiaga na mũtĩ ndainũkĩte nake gwaku, nĩainũkĩte nawe gwake, ndiũĩ kana no ndũngĩririkana. No he mũndũ ũkoragwo ndiramũririkana, andũ amaihũragia ngari nĩ ainũkĩte nake gwake. Tũrĩurie mũndũrũme akĩinũka na mũirĩtu gwake. Ndĩmũcokerie ngatho na mũtumia wake nĩ ũndũ wa ũguo monire mwana ũyũ ndekũrara bara. Kĩmani wa thoko na atumia na mwarĩ wa stage, Kĩmani wa stage na atumia na mwarĩ nao hau. Ngai wa mũrathime. Nĩ mwana ũyũ harĩa Ngai amũkinyĩtie nao nĩ egũthiĩ kũnene. Rĩu-rĩ
Mũndũ wĩtwo Nyambura haha no ũcemanie na mũnyaka waku. Ndamwĩra andũ a matirĩ gĩikaro, matirĩ kwao, that is. Na niĩ hakwa meciria makwa harĩ ũrĩa ingĩciria rĩ, nĩ tũrĩ na Kenya nginya me Rũraya. Tũtingĩremwo nĩ kuoera mwana ũyũ passport. Kwĩ andũ me Amerika, kwĩ andũ me Njĩrĩmani, kũrĩ andũ me mabũrũri mau. No ndikwenda mambe mathi kwa Mwarabu na ti na hũru. Mathĩna marĩa monete matukania na mau rĩ nĩ maingĩ. Evangelist handũ atanakwĩra rĩ, maũndũ macio mothe agerire rĩ, kuo rauga acinirwo, kũhũrwo nĩ ahũragwo mũno, na nĩkĩo igua ngiuga Nyambura nĩ agerire maũndũ maritũ. Sister yake macio mothe ndoi tondũ arĩ na home. Rĩu ũrĩa oimire home rĩ, nĩ agerire gacĩra kanini karĩa Nyambura agerire ka moko-inĩ ma andũ ao, na maũndũ marĩa Nyambura agerire nĩ arakinyĩte nake ta kũgeramo sister yake. Na rĩu ona wamwaga haha rĩ, she needs counseling tondũ nake nĩ hĩndĩ aremenya, nĩ hĩndĩ arediscover ũrĩa Nyambura angĩũmĩrĩria tiguo purity wao angĩũmĩrĩria. Koguo no tuge onake rĩ aragera through depression tha ici, koguo tũrageria kũmũmĩrĩria. Nyambura nĩ amwaragĩria ta ũyũ atũraga ahoyaga, tondũ twĩkaga Bible study every evening rĩ, atũraga ahoyaga agĩtia mwarĩ wa nyina. Rĩu koguo mwarĩ wa nyina nĩ hĩndĩ aragera maũndũ marĩkũ, kũgeria kwĩmenya, kũgeria rĩu kũbũndi nĩgetha meke atĩa, nĩgetha mamenyane. Na nĩkĩo tuonire handũ aikare ateceke ũrĩa Nyambura atecekire rĩ, tũkĩmuoya nĩgetha maikarane na mamenyane, na tũkĩona handũ ha maikare Muciari mathiĩ thukuru, tũkĩmatwara thukuru. Thaa ici marĩ Tigoni vocational training. No sister yake endaga gwĩka community development tondũ ona nĩ ahĩtũkĩte arĩ na C. Mareka right now mareka baking and pastry nĩo mareka. No mangĩhota gũteithĩka meke ũndũ mwegega rĩ, ta sister yake agĩke course yendaga community development, ũyũ nĩ endaga gwĩka plumbing kana mathiĩ nja, kĩu nĩkĩo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Wewe ni wa kila mtu mwenye ako na huruma na watu watawakusaidia. Mimi nilikuanga nataka kufanya plumbing, lakini saizi I'm doing pastry and baking, and my sister alimaliza shule form 4 and she got C, and we are just praying that mwenye tu akona uwezo wa kutusaidia tujisimamishe juu. For now sisi wawili ndio tunaangaliana, and mnaona tuko hapa as in I want to mean mwenye tu akona usaidizi anaweza tusaidia tujisimamishe, tusome na tuweze kudili, ndio tujue familia yetu, tudiscover watu wetu vizuri. Kwa sababu kama saidi ya babangu sijui mtu, lakini saidi ya mamangu nawajua, na venye nawajua siwezi elezea. And mi tu naomba tu mwenye akona usaidizi tu tusaidie. That's all. Rĩu rĩ andũ a Ngai, ciana ici itingĩkorwo kũndũ ta gũkũ mena kũndũ gwa gũthiĩ, na twanaruta mawĩra maingĩ. Ndamũthaitha ke tũrũgame na airĩtu aya, tũrũgame na airĩtu aya, merũgamie tũkaiguaga mena maũndũ mao, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Ũteithio wothe ũngĩkorwo wĩnaguo, wĩtĩkĩre kwaranĩria na madam, nĩ kũheana namba yake. Na niĩ ta makana ndiĩ nĩkĩ njiguaga ngĩiguithĩka andũ aitũ arĩa me mabũrũri ma nanja mamateithie. Na tondũ nĩ ndĩ arata aingĩ rĩ mabũrũri mau ma nanja rĩ, ũngĩigua tu wĩna mũrigo atĩ
no uhote guikara andu a meke makosi yani mathomere nginya na kuu mathondeke miturire yao mena kuu ni ta makano ngene ihoya riakwa mambe merugamie na mambe merugamie na tutikuga ati mambe metherwo wira as per now tondu ruo na mawira maria mundu ekuona tari na kosi ri no mawira matangi mateithia ni hakwa ni njiguithikaga uguo no all in all kungiona ko teithio mathome meke courses ke plumbing tondu riu areka yo ya baking a simple one na mena sister yake just ya kumakitu busy o mundu akorwo na gakosi na mangimenya ri no sawa mutwe githomo kimutwe ni kiega no ni turabatara tugerie gucaria uria andu mangiteithika kana tiguo uria mangiteithika mateithike muturire-ini na nä njå Ngai witå nä ekå hũthĩra inyuä mwena kå mabũrũri ma nanja njarĩriai mũnjĩre ũrĩa ũraigua no oe ciana ici na namba ya thimũ nĩ tũkũhũthĩra kwĩ arata me thimũ yakwa me mabũrũri macio mũno niĩ ndĩraiguithĩka andũ aya metwo nakũ andũ aya metwo mũtirĩ kũu UK wa Kevin America Margaret rĩu tũkĩrĩkia nĩ kũheana namba yaku ya thimũ no merire home ĩno hakwa andũ mangĩenda gũka kũrehe indo irio wega merire home ĩno Fountain of Hope tũkoragwo Kabũkũ ĩrĩ Limuru na tũrĩ hakuhĩ na St Paul's University kana Jumuiya Hotel. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 059 313 0705 059 313. Naka gatire thimũ tũtirĩ tũramũhe thimũ na nĩ maranindi uniform rĩu si next month mnaanza practicals nĩ maranindi uniforms cio mwacimwa nĩ ngoka gũkwĩra mereka theory kuma next month practicals rĩu tũmaũndũ tũingĩ tũteithanagia na Ngai no egũtũhe tondu nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndakũrehire moko-inĩ makwa hatarĩ na gĩtũmi na ndatũnyitithanirie nawe hatarĩ na gĩtũmi. There is God's reason na Ngai nĩ amwendete mũno. God loves you. Mũtikanakire muone Ngai ta mũthũire. Ngai reke ngwĩre Nyambura kamaka gaikaraga kũndũ ũrapaki ngari we amen you will drive nona rũgano rũu rwaku you will motivate millions and millions of people nĩ mũronire CS Aisha Jumwa rũgano araheanire aheanire ũrĩa akũrĩte nĩ wa miji kenda karũrĩrĩ koneka gatage kanini mũno ũrĩa akũrĩte na mathĩna maingĩ mũno ũrona niĩ no makwarĩti ta manyu tondũ niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ na nĩ ndĩ aciari kĩanyu kĩratũ-rĩ mũndũ angĩkĩra no gĩkũhihinye nona kairĩtu karĩa onako karĩ ũrũgano nĩ wakonete njanjo karĩa gatuĩ mamuo kana nĩ wa yellow kana nĩ wa white na keyũmagia mũno karĩa nona ũrĩa karũgamĩte na nĩ amatha amen rĩu nona ndĩrona na rĩu erutaga wĩra wa kamera anjoyage koguo-rĩ mĩaka ĩrĩa yothe yarirwo nĩ itono Ngai nĩ aramĩthika arambĩrĩria mũtũrĩre waku mwerũ na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtuga na ũtugi waku wa magegania rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Jehova kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa Nyambura. Mwathani Ngai
ngimurehe guku ndemenyaga ona ndetaukagwo no baba witu ukingirira na riu ni aremenya Ngai ruo ruria ruothe mwana uyu agereire ni urarunina ruria magereire na sister yake Purity ni urarunina Ngai mwathani ni uramahingurira chapter njeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aya Ngai ukumatugiria andu araihu na iguru bururi-ini magatwika guthomagwo Jehova Ngai witu mundu gwitwo Nyambura akeraga andu kuria umurutite andu makaga gwitikia maririkane Ngai ni ndaguthaitha maririkane tu muthamaki oi Ngai mahingurire mirango tondu we niwe uhinguraga Mulungu wa Isiraeli oi Jehova ndikwonitha aya matigotura mahomes Jehova ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu ni andu makagia na micii kirorerwa yao Ngai oi ni tondu Ngai witu ni urathimaga Ngai maurekeru giothe kingikorwo giathiririo miturire yao mugambo wothe negative ungikorwo waritu iguru riao ni twaugo kwa thiini wa ritwa ria Jesu and we declare that they are blessed of you Father in the mighty name of Jesus ni arathime aku Ngai ni arathime aku na kiria gikoragwo thiini wa Nyambura no urigikunura Ngai witu ona no umuhe rwimbo aiti thi ngima ukire wa magegania muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu no korwo tukigia no korwo wira wao warikirie tene thengio Ngai ni tondu wa ndungata yaku no waheire wira uyu no kimuhe mucii mwathani we na family yake Ngai wa Israeli ndahoya matikana kire meyuria mambirie wira to uyu niki no reke Ngai witu makuonage ni wira ukoragwo wi murito muno Jehova tondu ndanaruta wa gutungata ni wira ono tari kwirwo ni wega no ni atiriri Ngai ni tuwi ni kuri ibuku riandikagwo ria kiririkano mawira maria turutaga muthamaki ndahoya matikanage gia kuria na gia kunywa thiini wa mucii uyu ciana iria mucii itikanage gia kuria na gia kunywa thiini wa ritwa ria Jesu ona kehingurira ciana ciake mirango umatheremie no matongie thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia Ngai na ni twagutia gina mbere na gwitithia na tabarire no ya Gĩthũri-inĩ Ngai we ugocwo na wambarario ro we wiki thiini wa ritwa ria Jesu rathima timurera ndeithiriria yothe Ngai in Jesus mighty name we pray and believe. Amen. Amen and amen.